Ni arimi a matura ma Kagamba, Ngorongo na Kairi gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu aria riu mokiririe thirikari ya kaunti kumana na gucerithiria kumahe mbegu cia mbembe cia kuhanda ta uria mamerire. Arimi aya maugite kaunti iramarehera mbembe riria mararimira iria mahotire kuhanda, aingi magicungiririo kuhanda mbembe iria itakinyanirie ikiro. Kaunti ni twicirie wega muno karehwo gatene na nigetha riri tugakihanda gatene, twendaga kwihariria tene ithuo na tuhandaga ona kwiriua. Gutwikite riu mbembe ona iria twahandire last season ciokire gikora arimi mahandite ki mbembe riu ici irio na gutire mbembe rathi kuhandwo tondu gwa kuhanda gutire already andu mahandite na mbembe ni merua ni kurimwo irekatia irarimirwo ida ndo na gubatari tondu riu ti andu ingi mena cia muhuko neguo kuingona ke gutire mbembe andu ingi matie na muhuko ti mwega ona ni mwe gukurora andu acio. Kuona thirikari ya Kiambu yamerire mbembe iria cieraga muno kana hybrid no ndigana kumarehera riu makonania kieha kia magetha mahotomu gicigo-ini giki kiria ni kimwe kia iria iragomeirwo ni wagi wa magetha maiganu na ng'aragu matura-ini mamwe. Ithuĩ tungienda agaturehagira mbura itanaitika nigetha mundu wothe agakorwo nacio nyumba twahariria migunda itu tukahanda tene na nigetha twahanda tene igakorwo igitwarana wega na kimera. Agiturehagira gatene tondu ta riu ona tungireherwo ni tuhandite ni nene ni kurimira turarimira riu no ona itituteithia muno. Mbembe ni ciukage mweri umwe mbere nigetha mundu wothe akehariria. Ihinda-ini riu arimi amwe makiria kuma itura ria Kairi ni matetete kumana na kwaga gukinyirwo ni mbembe iria muthia irakinyeire arimi kuona itina igana arimi othe. Ndinona mbembe ona ndirogwa ni viru ria elda ndinona riu ndaino koguo na maita maria ndiritio ri mucemanio mbembe ni iguka riu ngaruta wira munene muno wa guthi round ingino ndathi round ngamaretwo macio riu ri ngakiuria atiriri kai turikirutaga wira waria turerwo na ndurahinga. Arimi no matariirie hathara nene iria maratungio ni therũ matura-ini matiganite riu ona cio ikimahe kionereria kiega gia kuhotoma kwa magetha mao undu umwe na kumagagia micii-ini yao. Ona mbembe tuhandaga maita meri matatu wacikora ikuo ndungihanda tondu ikuruta ciothe na riu ugaicitaima riria urikora itari kuo ukahanda riu ningi twahanda igikinya haha iguru igoka ikaunanga ona itari iranjia guciara. Ni tugeragia kurima no therũ itingitureka akorwo ni mikidemu ni tugeragia kurima ngidemu no therũ ni iratugia muno ona mbembe no iriaga gutire kindu itariaga. Handũ-ini ya Kameme TV ritũ rakwa ni Bataru wa Mwangi.